Nindakugeithia muthikiriria ritwa rakwa njitagwo David Bogua na muthenya wa umuthi ni tuguthie na mbere na Bible study ya Gikuyu. Ni undu ucio ndirakunyita ugeni o haria uri o haria urerorera kana haria urathikiriria. Muthenya wa umuthi tugukorwo tukiruta uhoro wa thiomi kana guthioma. Rekei tuhoe. Ni wega Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watuhe, tũrahoya roho waku ahingũre meciria maitũ na tũtaũrĩre ũhoro ũkoniĩ thiomi ũrĩa maandĩko maku moigĩte. Nĩ tondũ tũrahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thiomi nĩ kĩ? Maandĩko moigĩte atĩa ũhoro wa thiomi? Reke twambe tuge atĩ kwaria na thiomi nĩ kwaria rũthiomi andũ mataramenya. Nĩ kwaria rũthiomi rwaragio nĩ mũhĩrĩga mũna, no we ndũrĩ waria ũguo mbere ĩyo. Na gĩkoragwo gĩ kĩheo kĩheanĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Ndĩrenda kuga atĩa? Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathioma rũthiomi, arathioma kũringana na maandĩko, akoragwo akĩaria rwario we atarĩ eruta, rũthiomi atarĩ eruta, rũthiomi atarĩ aria mbere ĩyo, no arĩa maramũigua akĩaria rũthiomi rwao. Ũguo nĩ rũthiomi rũĩkaine. Na nĩ rũrĩ rĩĩtwa rĩa gĩthũngũ rwĩtagwo Xenolalia. Nĩ kũrĩ rũthiomi rũngĩ kana nĩ kũrĩ thiomi ingĩ, na ici itirĩ maandĩko-inĩ, ciĩtagwo Glossolalia. Glossolalia rĩ, nĩ kĩ? Nĩ gũtamũka mũgambo ũkuhĩrĩirie ciugo, no ti rũthiomi rũĩkaine. Ti rũthiomi rũĩkaine nĩ andũ kana ona we mũtamũki ũĩ. Na njĩra nguhĩ rĩ, no tugire nĩ kũbogotha. Icio ciĩtagwo Glossolalia. Rĩu tũgĩthoma maandĩko rĩ, matwĩraga atĩa? Nĩ maita maigana andũ arĩa manahunjĩrio na magaikũrũkĩrwo nĩ Roho Mũtheru, nĩ maita maigana manaria na thiomi. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ maita matatũ tu andũ manaikũrũkĩrwo nĩ Roho Mũtheru na makambĩrĩria gũthioma. Maita macio matatũ nĩ marĩkũ? Tareke tũmone. Thĩinĩ wa Atũmwo 2 ũngĩambĩrĩria mũhari wa mbere gũthiĩ nginya wa 11. Na tũtigũthoma hothe, tũgũthoma mũhari wa 4 na wa 5, wa 8 na tũcokere wa 6. Haroiga atĩa? Mũhari wa 4 nĩ Atũmwo 2 mũhari wa 4. Naho haha nĩ hĩndĩ ya Pentecost, rĩrĩa atũmwo mecokanĩrĩirie hamwe, Jesu arĩkĩtie kũriũka na akambata, makĩrwo meterere maheo Roho Mũtheru, magĩcokanĩrĩria hamwe, na hĩndĩ ĩrĩa Petro ahunjirie, Roho Mũtheru akĩmaikũrũkĩra ahana nĩnĩmbĩ cia mwaki. Niho haha tũrathoma Atũmwo 2 mũhari wa 4. Nao othe magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ. Mũhari wa 5, kwarĩ na Ayahudi moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Ndirikana, ti Ayahudi othe moĩ kwaria Kĩyahudi, no arutwo a Jesu maragia Kĩyahudi. No ti Ayahudi othe moĩ kwaria Kĩyahudi. Ayahudi arĩa maikaraga mabũrũri mangĩ matioĩ kwaria Kĩyahudi. Rĩu ha mũhari wa 5 koiga kwarĩ na Ayahudi moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Mũhari wa 8, nao makĩaria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũmaigue makĩaria na mĩarĩrie itũ, o mũndũ na mwarĩrie wake wa kũrĩa aciarĩirwo. Thoma mũhari wa 9 nginya 11 nĩ ũkuona nĩ kwarĩ na andũ a mĩario mĩingĩ. Kwarĩ na Aparithi, a Medi, a Eremiti, a Judea, Kapadokia, a Misiri, a Roma, marĩ aingĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa arutwo mambĩrĩirie gũthioma rĩ, mambĩrĩirie mũndũ aramaigua na rũthiomi rwake. Icio nĩcio thiomi. Na wathoma mũhari wa 6 koiga o mũndũ nĩ amaiguaga makĩaria na mwarĩrie wa kwao kĩũmbe. Ĩyo nĩyo ngerekano ya mbere kana ihinda rĩa mbere rĩrĩa tũrona andũ makĩaria thiomi. Nĩ maita matatũ. Rĩa kerĩ nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Haha wathoma thĩinĩ wa Atũmwo 10 nĩ ũgũkora niho Petro
atumirwo kuri Kornelio, na Kornelio ndari Muyahudi. Hagatwira atiriri, Roho Mutheru agiikurukira andu othe aria maiguaga uhoro, makigega muno tondu ati Roho Mutheru ni aheanagwo agaitiririo andu a nduriri onao. Ambiriria Atumo 10 muhari wa 44 uthie na mbere. Na riu ni nguthoma muhari wa 46. Nigukorwo ni maiguire magithio thiomi na magikumagia Ngai. Uguo haha ri hindi ria Petro ahoire andu acio hindi ya Kornelio ri magiikurukirwo ni Roho Mutheru na makiambiriria guthio thiomi. Mathio magathiomi hana atia hihi? Atumo 11 muhari wa 15 Petro ni aheanire riboti iyo thutha-ini akiuga atia. Atumo 11 muhari wa 15 na riria ndambiriirie kwaria Roho Mutheru akimaikurukira o ta uria ithuĩ ambire gutuikurukira. Uguo ri mathiomire o uria wathiometwa thiini wa hindi ya Pentecost, na andu ni maiguaga uria andu acio uria acio marathioma maroiga itiari thiomi itaratauka, ciari thiomi ukaigua makiaria rwario rwaku we mwene. Ria gatatu riria Bible igwetete horo wa guthioma ni thiini wa Atumo 19 muhari wa 6. Haha ni haria Paulo athire kundu gwetagwo Efeso, agikora kwari andu mabatithitio batithio wa Johana no matiabatithitio ubatithio wa Roho Mutheru. Niho ndirathoma Atumo 19 muhari wa 6. Nao maigua uguo magicoka makibatithio thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Nake Paulo arikia kumaigirira moko make, Roho Mutheru akimaikurukira magiitika guthioma thiomi ingi na makiratha mohoro. Uguo mambiriirie guthioma thiomi ingi na magiambiriria kuratha mohoro. Kuratha mohoro ni kuheana uhoro wa Ngai. Mau nimo maita matatu maria tuonaga ati andu ni maikurukirwo ni Roho Mutheru makiambiriria guthioma. No kiuria ni atiriri, ni kuri mundu wanaiurwo ni Roho Mutheru na ndathiome? Jorie ringi, ni kuri mundu wanaiurwo ni Roho Mutheru na ndathiome? Maandiko niguo maheanite uhoro ucio na makaheana ngerekano nyingi muno. Kiria giratuma tuthome ciugo ici ni tondu ni kuri andu amwe moigaga ati Roho Mutheru akuyura no muhaka uthiome. Aca, uhoro wa ma ni ati to muhaka uthiome ati tondu nwaiyurwo ni Roho Mutheru. Atumo 4 muhari wa 8. Hindi yo Petro ayuritwo ni Roho Mutheru akimera atiri, inyue anene a kirindi ona thuri. Petro ayuritwo ni Roho Mutheru na ndathiomire. Atumo 4 muhari wa 31. Thome. Na riri marikia kuhoya handu hau monganite hagithingitha makiyurwo othe ni Roho Mutheru magikiaria uhoro wa Ngai momiriirie. Hau ni guthingitha hathingithire na makiyurwo ni Roho Mutheru na no matiathiomire. Atumo 7 55. Atumo 7 muhari wa 55 haroiga atia. Nowe Stefano ni akorirwo ayuritwo ni Roho Mutheru agicũthĩrĩria iguru akiona riri wa Ngai na Jesu arugamite guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Stefano ayurirwo ni Roho Mutheru na ndathiomire. Atumo 8 muhari wa 17. Na hindi iyo makimaigirira moko na makiheo Roho Mutheru matiathiomire. Atumo 9 muhari wa 17. Nake Anania agithia agitonya nyumba iyo akimuigirira moko akimwira atiri, Saulu muru wawa, Mwathani owe Jesu ucio urakumirire njira iria urokeire niwe waduma nigetha ucoke kuona na uyurwo ni Roho Mutheru. Haha tukona Paulo hindi iria etikirie tutirona handu athiomire.
Wathoma thiini wa Atũmwo 13 mũhari wa 9, Atũmwo 13 mũhari wa 9 hakoiga atia: nowe Saũlũ ũrĩa warĩ na rĩtwa rĩngĩ Paũlũ aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru akĩmũkũũrĩra maitho. Tũrona haha nĩ hĩndĩ ĩrĩa Paũlũ macemanirie na mũragũri wetagwo Erumo kana Bari Jesu. Na hĩndĩ ĩrĩa macemanirie, we Paũlũ aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru akĩmũkũũrĩra maitho, no ngana agĩthiomire. Ũguo Biblia nĩ heanĩte ngerekano nyingĩ mũno makĩria cia andũ maiyũrirwo nĩ Roho Mũtheru na matiathiomire. Ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Nĩ wega kwarĩria etĩkia arĩa angĩ na thiomi? Kana njũrie rĩngĩ njũrie, kwaria na thiomi kwagĩrĩire kwarĩrio arĩa metĩkĩtie kana arĩa matetĩkĩtie? Ke tũigue thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 14 mũhari wa 22. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ macokanagĩrĩra hamwe, nothe nĩ etĩkia na makambĩrĩria gũthioma thiomi. Biblia ĩroiga atĩa? Maandĩko marauga atĩa ũhoro wa thiomi icio? Korinitho wa mbere 14 mũhari wa 22. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ũhoro ũcio wa kwaria na thiomi nĩ kĩonereria gĩa kuonereria andũ arĩa matetĩkĩtie, no ti arĩa metĩkĩtie. Ũguo rĩ, Biblia ĩratuonia atĩ kwaria na thiomi ti kwa andũ arĩa metĩkĩtie, nĩ kwa arĩa matetĩkĩtie. Hatirĩ ũrutani wĩho ugĩte atĩ andũ arĩa metĩkĩtie marĩrio na thiomi. Thĩinĩ wa kũrĩkia vasi ĩyo ĩkoiga, no ũheani wa ũhoro rĩ nĩ wa arĩa metĩkĩtie, ti wa arĩa matetĩkĩtie. Ũguo andũ arĩa metĩkĩtie magĩrĩirwo nĩ kũhe, arĩa metĩkĩtie magĩrĩirwo nĩ kũheo ũhoro. No ũngĩenda gũthiomera arĩa matetĩkĩtie rĩ, no mathiomere. Na kũmathiomera nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũmarĩrie na rũthiomi rũrĩa mekũigua. Kĩũria: kanitha wĩ wothe wacemania nĩ ũhetwo rũtha nĩ maandĩko kwaria na thiomi? Kanitha wothe wacemania rĩ, nĩ ũhetwo rũtha nĩ maandĩko kwaria na thiomi? Korinitho wa mbere 14 mũhari wa 6. No rĩu rĩ, ariũ a ithe witũ, ingĩtuĩka, kejokere rĩngĩ, Korinitho wa mbere 14 mũhari wa 6. No rĩu ariũ a ithe witũ, ingĩũka kũrĩ inyuĩ ngĩthiomaga rĩ, ndakĩmũguna nakĩ? Tiga ongorirwo ngĩaria ndĩna ũndũ ngũmũguũrĩria, kana ũrĩa ngũmuongerera ũmenyo naguo, kana ũrĩa ngũmũrathĩra, kana ũrĩa ngũmũruta. Mũhari wa 9. Na noguo ona inyuĩ nĩmĩ cianyu ingĩkĩaga kwaria ũhoro ũngĩhũthĩra kũiguĩka rĩ, kaĩ ũhoro ũrĩa ũiguĩtwo ũrĩ kĩmenyeka atĩa? Amu mwaya gũtuĩka ta andũ megũikia mũgambo o ũguo rĩera-inĩ. Korinitho wa mbere 14 rĩu ndĩ mũhari wa 27. Kũngĩkorwo nĩ gũkwario rũthiomi rĩ, nĩ rũkĩario nĩ andũ ta erĩ na matigakĩrĩ atatũ, o mũndũ ihinda rĩake, na kũgĩe na mũndũ wa gũtaũranĩra. Mũhari wa 33. Nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ, no nĩ wa thayũ. Ũguo noguo kuonekaga makanitha-inĩ ma andũ arĩa amũre mothe. Korinitho wa mbere 14 mũhari wa 23. Naho hagatwĩra atĩa? Tondũ ũcio rĩ, andũ othe a kanitha mangĩkorwo monganĩte, nao othe makorwo makĩaria thiomi, na hacoke hatonye andũ amwe arĩa matarĩ ahe ũũgĩ ũcio, kana andũ matetĩkĩtie rĩ, githĩ matingĩkiuga atĩ mũrĩ agũrũki? Biblia nĩ ĩraregana na andũ othe thĩinĩ wa kanitha kwambĩrĩria gũthioma thiomi citarataũrwo,
andũ othe kũgĩa tarĩ ngũĩ. Thĩinĩ wa Mathayo 6:6 Jesũ oigire atĩa ũhoro wa mahoya? Oigire atĩa? Mathayo 6:6-7 aroiga atĩa? No rĩrĩa ũkũhoya, tonya nyũmba yaku thĩinĩ, na warĩkia gwĩtirĩria, ũhoe thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ, na thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩagakũhe ngatho. Maandĩko maroiga ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũingĩ-inĩ harĩa andũ marĩ, wambĩrĩrie kũhoya wanĩrĩire, tonya nyũmba yaku thĩinĩ, ũhoe Ngai ũrĩa wĩ hitho-inĩ. Mathayo 6:7 naho hakoiga, ningĩ mũkĩhoya-rĩ, tigai kũhũhũtaga ta andũ arĩa a ndũrĩrĩ mekaga. Kenjokere, Mathayo 6:7, ningĩ mũkĩhoya-rĩ, tigai kũhũhũtaga ta ũrĩa andũ arĩa a ndũrĩrĩ mekaga, nĩ gũkorwo nĩ megeragĩria atĩ nĩ mekũiguo nĩ ũndũ wa kũraihia ũhoro wao mũno. Jesũ nĩ akananirie akiuga, hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya, hoya ũkindĩirie, ũtekũhũhũta. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ kwarĩ ndini imwe cia andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai, na mahoyaga na gũthioma, makambĩrĩria kũbogotha atĩ nĩ Ngai marahoya, no nĩ ndini cia andũ arĩa matetĩkĩtie, makoragwo makĩhoya ngai ciao cia mĩhianano. Na Jesũ nĩ areganĩte na ũhoro ũcio wa kũhũhũtaga. Paulo nake akoiga atĩa? Korintho wa mbere 14:19, Akorintho wa mbere 14:19. Nĩndacokeria Ngai ngatho tondũ atĩ niĩ nĩ njaragia thiomi icio kũmũkĩra inyuothe, no rĩrĩ ndĩ harĩa kanitha ũnganĩte-rĩ, ndenda kaba njarie ciugo 5 iria ndĩcirĩtie ngĩrute andũ angĩ ũhoro nacio, kũrĩ kwaria ciugo 10,000 cia gũthioma. Cio nĩ ũtari wa Paulo. Kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, atĩ o ti kwenda makoragwo makĩenda gũthioma, nĩ ũndũ ũcio ũmanyitaga. Atĩ we ti kwenda arenda, nĩ ũndũ ũcio ũkaga ũkamũnyita akambĩrĩria gũthioma. Reke tũtarwo nĩ Jakubu. Jakubu 1:26. Jakubu akoiga atĩa? Mũndũ o wothe angĩtua mũndũ wa ndini na ndekwĩkĩra mũkwa kanua ohe rũrĩmĩ rwake, no kwĩhenia ehenagia ngoro yake-rĩ, ũndini wa mũndũ ũcio no wa tũhũ. Ũguo angĩkorwo he hĩndĩ ũnyitagwo kĩũndũ gĩũkaga, ũkaremwo nĩ kwĩgirĩrĩria, ũkambĩrĩria kwaria ciugo ũtathurĩte we mwene, Jakubu aroiga ũndini wa mũndũ ũcio no wa tũhũ, nĩ tondũ nĩ aremetwo nĩ kuoha kanua gake. Mũndũ amenyagwo ena Roho Mũtheru nake? Amenyagwo ena Roho Mũtheru nĩ ũndũ nĩ athioma? Aca, ũhoro wa ma, Biblia ĩroiga atĩa? Mũndũ amenyagwo ena Roho Mũtheru nake? Nĩ Galatia 5:22 gũthiĩ 23. No maciaro ma Roho nĩmo maya: nĩ wendani na gĩkeno na thayũ na gũkirĩrĩria na gũtugana na gwĩkana wega na kwĩhokeka na kũhorera na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Macio-rĩ, gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo. Ũguo mũndũ amenyagwo ena Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa kũgĩa na maciaro ma Roho mau twagweta. Galatia 5:22. Jesũ nake-rĩ oigire atĩa? Mũngĩmenya nakĩ kana andũ nĩ metĩkĩtie? Mũngĩmenya nakĩ kana andũ mena ũhoro ũrĩa wa ma? Mathayo 7:16. Nĩ mũrĩ mamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Nĩ Mathayo 7:16. Nĩ mũrĩ mamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Na hagathiĩ na mbere. Kĩũria kĩngĩ, nĩ wega kũhoya Ngai ũtekũhũthĩra meciria? Aca, ndwagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai ũtekũhũthĩra meciria. Na njĩra ĩyo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ,
nĩ ta kũinora ina rwĩmbo maũndũ maroima kanua no matihĩtũkĩire meciria-inĩ. Korintho wa mbere 14 mũhari wa 14 na 15 hagatwĩra atĩa: nĩ gũkorwo rĩrĩa ngũhoya Ngai ingĩaria ngĩthiomaga rĩ, roho wakwa nĩ ũrahoya no meciria makwa mo matirĩ ũndũ mekũruta. Nĩ atĩa kũngĩkwo? Nĩ rĩrĩ, ndĩhoyaga Ngai na roho na hoyage na meciria onamo. Ũguo mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhoya na meciria, ndwagĩrĩirwo nĩ rĩrĩa tondũ rĩrĩ Paulo aroiga rĩrĩa ũrathioma ndũrahoya na meciria, no wagĩrĩirwo nĩ kũhoya na meciria, wagĩrĩirwo nĩ kũhoya ũrĩa ũroiga. Kũrĩ andũ angĩ moigaga atĩ tio makoragwo makĩhoya, nĩ roho ũkoragwo akĩhoya thĩinĩ wao, na nĩkĩo mathiomaga, tio mararia, nĩ roho mũtheru ũramathaithanĩrĩra. Na makoragwo mathomete thĩinĩ wa Roma 8 mũhari wa 26. Tareke tũigue Roma 8 mũhari wa 26 haroiga atĩa: o ũndũ ũmwe roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya, nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya, no roho we mwene niwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo. Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ roho mũtheru rĩrĩa aratũhoera rĩ, hatikoragwo na ciugo, atũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo. Koguo ũcio wĩna ciugo ti roho ũragũthaithanĩrĩra. Roho mũtheru aheanaga iheo ciake atĩa? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ugaga atĩ nĩ kĩheo ahetwo nĩ roho mũtheru, koguo kanitha wothe ũgakorwo wĩna kĩheo kĩu. Aca, tareke tuone thĩinĩ ũrĩa roho mũtheru aheanaga iheo. Na rĩrĩ, iheo iria iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba na mwathani mweneyo no ũmwe. Thĩinĩ wa Korintho wa mbere 12 mũhari wa 4. Korintho wa mbere 12 rĩu thome mũhari wa 8 gũthiĩ na mbere. Tondũ wa kũheo nĩ roho rĩ, mũndũ ũmwe agĩaga na ũhoro wa kwaria ũrĩ ũũgĩ, ũngĩ akagĩa na ũhoro ũrĩ ũmenyi mũkinyanĩru werekanĩrĩire na roho oro ũcio, nake ũngĩ akaheo wĩtĩkio nĩ ũndũ wa roho oro ũcio, ũngĩ akaheo ũhoti wa kũhonania mĩrimũ no ũndũ wa roho ũcio ũmwe, ũngĩ nake akaheo ũhoti wa kũringa ciama, ũngĩ ũrathi, ũngĩ ũhoti wa gũkũũrana maroho, ũngĩ gũthioma thiomi, na ũngĩ ũtaũri ahote gũtaũra thiomi icio. No rĩrĩ, maũndũ macio mothe no wĩra wa roho oro ũcio ũmwe, akĩgayagĩra andũ o ta ũrĩa ekwenda, o mũndũ mwanya. Ũguo roho mũtheru akĩheana iheo ti gwĩtio etagio, nĩ gũkũhe egũkũhe o ũrĩa ekwenda, o mũndũ mwanya, ũyũ kĩheo gĩkĩ, ũyũ kĩheo gĩkĩ. Korintho wa mbere 12 mũhari wa 17 hakoiga atĩa: mwĩrĩ wothe ũngĩtuĩka no ritho itheri-rĩ, kũigua twakĩigua nakĩ? Ningĩ mwĩrĩ wothe ũngĩtuĩka no gũtũ gũtheri gwa kũigua nakuo-rĩ, kũnungĩra tũngĩkĩnungĩra nakĩ? Mũhari wa 19. Na rĩrĩ, ciugo ingĩtuĩka no rĩrĩ, 19. Na rĩrĩ, ciothe ingĩtuĩka no kĩĩga kĩmwe-rĩ, mwĩrĩ naguo wakĩgĩaha. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ciĩga nĩ nyingĩ no mwĩrĩ nĩ ũmwe. Korintho wa mbere 12 mũhari wa 27. Rĩu-rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩrĩ wa Kristo, nake mũndũ o mũndũ wanyu nĩ kĩĩga kĩaguo. Ona thĩinĩ wa kanitha, Ngai nĩekĩrĩte andũ amwe matuĩke o mbere atũmwo, na kerĩ anabii, na agatatũ arutani, na thutha wa ũguo kũgĩe na ũringi wa ciama, ningĩ iheo cia ũhonania wa mĩrimũ, na maũndũ ma ũteithania, ona ũbarĩrĩri, ona ũhoro wa gũthioma thiomi. Noga andũ othe marĩ atũmwo? Noga andũ othe marĩ anabii? Noga andũ othe
marĩ arutani, othe nĩ aringi a ciama, othe nĩ ahe iheo cia ũhonania, othe nĩ magĩthiomaga thiomi, othe nĩ makĩhotaga gũtaũra thiomi icio. Maandĩko maratwĩra atĩ thiomi, maandĩko maratwĩra ũhoro wa thiomi nĩ kĩheo kĩmwe kĩa Roho Mũtheru, ona ti kĩheo kĩmwe kĩa iria nene tũrathoma tũkaigua nĩ atũmwo, anabii na arutani. Kĩheo kĩa Roho Mũtheru ti kĩheo mũndũ etagia, nĩ kũheo aheagwo nĩ Roho Mũtheru. Ti kũhoerwo mũndũ ahoyagĩrwo akaheo kĩheo kĩu gĩa gũthioma. Nĩ Roho Mũtheru ũheaga mũndũ kĩheo kĩrĩa ekwenda, na to mũhaka andũ othe maheo kĩheo gĩa gũthioma. Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ roho ũikũrũkagĩra mũndũ ũkamũnyita rĩmwe akambĩrĩria gũkaya, agacoka akambĩrĩria roho ũcio ũkamũtugutania, na tũkerwo atĩrĩrĩ ĩyo nĩ ndaimono. Luka 9:42. Ũngĩona mũndũ anyitwo o rĩmwe ambĩrĩrie gũkaya, ambĩrĩrie gwĩtugutania thĩ, ambĩrĩrie kũhetwo nguo nĩ akorwo nĩ mũtumia ambĩrĩrie gũcokio nguo nĩ atumia arĩa angĩ nĩ tondũ nĩ erigirwo, wĩmenyerere mũno, no ĩkorwo ĩyo nĩ ndaimono thũku mũno. Na Jesũ oigire thĩinĩ wa Mathayo 17:21, na rĩrĩ mũthemba ũcio ndumaga na njĩra ĩngĩ tiga o kũhoya Ngai na kwĩhinga kũrĩa irio. Ũngĩkorwo na kĩũndũ ta kĩa mũthemba ũcio, hoya Ngai mũno na wĩhinge kũrĩa irio. Ũndũ wa mũico, Johana wa mbere 4:1 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, endwa akwa mũtigetĩkagie maroho mothe, no rĩrĩ mũroragie maroho muone kana moimĩte kwĩ Ngai, tondũ kwĩ arathi aingĩ a mathaara moimĩrĩire gũkũ thĩ. Rekei akorwo ti Roho Mũtheru wĩ nake, hoya Ngai akwehererie kĩũndũ kĩu. Kei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe gũtuĩria ũhoro wa maandĩko ũrĩa maratwĩra ũhoro wa thiomi na ũhoro wa iheo cia Roho. Tũhe Roho waku Mũtheru na ũtwehererie kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtoimanĩte nawe, nĩ tondũ tũrahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ, amen. Thengio mũno mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, na reke Mwathani amũrathime.